Mũndũ wothe ũraruta biacara nĩ enda kũhonokia ciringi yake rĩ, ona mũrĩmi ndatigĩtwo na thutha, na nĩ njĩra ya gũkorwo magĩ take advantage ya kĩndũ gĩgwĩtwo SACCOs. Nĩ moguni marĩkũ mangĩonekana thĩinĩ wa SACCOs hakinya nĩ harĩ mũrĩmi, kana nĩ kũheo rũni rwega, kana nĩ gũkorwo akĩgũra indo ciake na mbei ĩgũithagũithĩtio. Koguo nĩ tũgũkorwo tũgĩkĩaranĩria na Dr. Joseph Macheru, nĩwe financial consultant na nĩ mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ kũrĩa mwena wa Mazao na Afya Sacco, na no mwarimũ kana nĩ financial lecturer kũrĩa mwena wa Catholic University of East Africa, no mamwĩtaga kwea. Yes, tũkorwo tũkĩaranĩria nake rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩgetha atũtarĩrie maũndũ magĩtiganĩte megiĩ mũrĩmi. Na wewe nĩ mũrĩmi, ũngĩkorwo na kĩũria nĩkĩ kĩgĩtũma nyingĩre sacco, rũni ngũkorwo ngũheo na rate cigana atĩa, kanya nĩ wagaka, karibu sana nĩgetha tũkorwo tũgĩthomithia. No wa mbere tũkĩmenye mũgeni witũ hana atĩa. Good morning. Good morning. Ũhoro waku? Mwega mũno. Karibu sana. Asante. Nĩguo. Kwanyu nĩ kwega? Gwitũ nĩ kwega. Nĩguo. Rĩtwa rĩaku rĩrani tempt kuga mũceru, kumbe nĩ maceru, which is interesting. Nĩ ndũkahĩngĩrĩcanie. Ĩĩ, nĩguo ndiguacona. Nĩ maceru, ti Yes. mũceru. Maceru nĩ wa mwena ũrĩkũ? Maceru nĩ wa Nyahururu. Nyahururu, okay. Handũ hetagwo Mairo Inya. Ah, okay. Kũu nĩkuo nyumĩte. Okay. Karibu sana. Asante sana. Nyambe nguhe mweke ũyũ nĩ ũndũ wa mwĩrori waku na rĩa mbere nĩ ndakũ introduce, no mũndũ nĩ ahotaga gwĩtambũrũkia. Ũgĩtambũrũkia o wega, tũgĩthiĩ na mbere. Nĩguo. O taguo mwaigua, njĩtagwo ndagĩtarĩ Maceru Joseph na ndĩ mwarimũ, ndutithanagia na wĩra na Catholic University of Eastern Africa, no nĩ ndutaga wĩra wa financial consultant. Nĩ niĩ nyonagia andũ ũrĩa tũkũ invest mbeca na ũrĩa tũgũcihũthĩra. So ũguo nĩguo njĩkaga, na ndakena gũkorwo ndĩ hamwe na inyuĩ ũmũthĩ nĩgetha tũhote kwaranĩria ũhoro wa how do we make investments, tũngĩiga kĩgĩna mwena ũrĩkũ nĩgetha tũhote gũkũra tũrĩ ithuothe ta arĩmi. Mũno mũno ndĩrenda tũ focus ũmũthĩ na arĩmi. We wĩ mũrĩmi harĩa ũrĩ, nĩ ngwenda ũthikĩrĩrie ũmũthĩ nĩgetha tũhote kuona ũrĩa tũgũteithania kĩ investments. Nĩguo. Thank you. Ũguo ũcio nĩ tũkwenda tũhoe ũheo thirikari ĩno itũ, nĩgetha ũheo thirikari ĩno itũ, tũkĩone kana no tũgũkinyũkia makinya 2 kana 3, to kidogo nĩ tũragĩkomba mũno. Anyway, generally rĩ, tũkĩamba mũthingi witũ arĩ nĩ tũkũrika harĩ arĩmi rĩ, rate ya SACCOs ĩhana atĩa thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya in terms of gũkũra na ũrĩa andũ mahĩmbĩrĩtie SACCOs, na hiyo na tũngĩkeru nginya harĩ arĩmi? Rate ĩrathiĩ ĩkũrĩte mũno. Na nĩ ngwĩciria na nĩ wanjĩtie kuona ũgĩthianga handũ ũkĩhũgũra, ũkiuna kona handũ he handũ hena sacco SACCO ĩrahingũrirwo. Na rate ya growth ya sacco nĩ very high in the country. Na gĩtũmi nĩ atĩ sacco nĩ nĩcio ira drive the current economy, mwananchi wa kawaida nĩyo ĩra drive economy, na kĩu nĩkĩo kĩratũma andũ aingĩ rĩu marorĩra sacco-inĩ na nĩ marehera mabengi-inĩ mũno nĩ ũndũ wa how we can easily access finances, ũrĩa ũngĩhota kuona mbeca kwa njĩra hũthũ ya naihenya, ya naihenya, na mbeca rigo, ti mbeca irigo. Ti cia gũtũra ũtarĩ toro. Ti cia gũtũra ũtarĩ toro. Nĩ mbeca cia iria ũkũhota kuona na wone na ihenya ũrĩa ũrendekana, tondũ bata ndũĩ ndũgwetagĩrĩra. Nĩ nĩguo, nĩma nĩma nĩma. Rĩu no nginya akorwo ũrenda mbeca ũmũthĩ na ũrenda kũrĩma rũciũ rũcinĩ, nĩ kwaura, nĩ ũkwenda handũ ũngĩteng'era na rũciũ rũcinĩ rĩ, ũkĩone tũbeca twa gũthiĩ kũhanda. Ũguthũkĩre mbegũ. Ũguthũkĩre mbegũ. Ta rĩu ihinda rĩu nĩ rĩa mahanda rĩu. Ĩĩ, exactly. Koguo ona macinani nginya kũrĩa tungiuga rĩu gwa kĩndivũviria, ona kũu the rate is good, nĩ kwega rĩu. Ĩĩ, rĩu nĩ kwega na andũ nĩ marathiĩ ma embrace SACCOs, no farmers matirĩ marahota ku embrace SACCOs mũno, tondũ ndirĩ ndĩramenya nĩkĩ kĩratũma metigĩre ũhoro wa ku embrace SACCOs. Why is that? Nĩkĩ? Na okay. Na Kana ona inyuĩ that mũtirĩ is mũramenya? Kĩu nĩ kĩũria ndĩyũrĩtie mũno, tondũ ta rĩu nĩ ndĩravisitĩte county cigana ũna. Gĩcigo gĩkĩ gĩa Central? Gĩcigo gĩkĩ gĩa Central. Tũkĩgeria kuona nĩkĩ tũngĩhota gũteithia arĩmi nakĩo under Mazao group. Rĩu tũgĩthondeka o tũgĩthungũka country wide, tondũ tũrathungũkire Kirinyaga county, na tũrathiĩ Meru county, tũrathiĩ Isiolo. Aha, o Isiolo county kũu nĩ marĩmaga ona kuo? Mũno kwanja. Marĩmaga nyanya mũno. Tũrathiĩ Kajiado county, handũ hetagwo Kimana, nĩ arĩmi a nyanya mũno. Ona nyanya, okay. Yeah. Tũrathiĩ nginya Makueni county, Kibwezi, nĩ arĩmi bado. Na ũgakora woria farmers nĩ kũrutaga mbeca cia kũrĩma, Akauga maruraga kũ? Ũgakora macemanagia tũngurubu. Oh, iria ta table. Ta table banking. Table banking. No akorwo ndũrĩ na table banking rĩ, kaĩ ũkĩrĩ wike ĩ? Wa? Wĩ Okay. wike. Okay. Rĩu most of the farmers rĩ, ũkoraga marĩ aike. We ũratindĩka na mathĩna maku na ũgakua na mathĩna maku. Nona rĩu ndũneteithia. No rĩu nĩkĩo tũrabatara gũkorwo tũgĩtarĩria arĩmi gĩtũmi gĩa gũkorwo rĩ thĩinĩ wa sacco. Nginya ona acio me ngurubu-inĩ rĩ, nĩ matige gũikara o ngurubu-inĩ, nĩ maikare ngurubu-inĩ no maingĩre sacco marĩ ngurubu-inĩ. Maigage mbeca sacco marĩ o ngurubu, matigagĩthararie ngurubu. Matigathararie ngurubu. Niĩ ndinera mũndũ atharie ngurubu, na ndũkanagerie gũtharia ngurubu, tondũ ngurubu nĩyo ĩteithagia mũndũ gũkorwo na common bond. Common bond. Kĩrĩa kĩramũnyitithania. Kĩrĩa kĩramũnyitithania hamwe. Na kĩu nĩkĩo gĩtũmaga sacco ikũre, tondũ menaga kĩndũ twĩtaga common bond. Tarĩu ũngĩcemania na arĩmi rĩ, othe nĩ marerewana mathĩna mao Mathĩna rĩ, mao. Nĩ marerewana mathĩna mao ũrĩa mahana. Rĩu ũgakora angĩkorwo mũrĩ farmers rĩ, mwĩna common bond tondũ ithuothe tũrĩ arĩmi. Kana ũrarĩma nyanya, ũrĩa ũngĩ ararĩma hoho, mwĩna common bond. No mũngĩaga gũkorwo mwĩna common bond rĩ, nona group ĩyo mũtikũhota gũform. Tarĩu nĩ nyonaga nginya andũ women group. Women group are very very strong in the country. Ĩĩ, Nĩ indo na kwanja ciĩ hinya mbeca. mũno. Nĩ kunya gũtirĩ Me bengi ya mbeca atumia. nyingĩ. Tũtirĩ. Atumia me mbeca nyingĩ. Me mbeca nyingĩ mũno. Ĩĩ. Na rĩu mena mbeca icio ciothe rĩ, most important nĩ bataire makorwo marĩ ina sacco. Tondũ bado rĩ, sacco nĩ ĩramateithia gũ save. No ĩ part of investment. Nĩgetha matige kũigaga mbeca mũciĩ rungu rwa pillow, atĩ tondũ me ngurubu, nĩ cia ngurubu. Reke ikorwo irĩ cia ngurubu, no reke cikare handũ bado iramateithia. Iramaciarĩra. Ĩĩ, Haya, iramaciarĩra. tondũ tondũ twĩ haha gwĩthomithia rĩ, tuge niĩ rĩu ndĩ mũrĩmi, ndĩ kũrĩa gwitũ Kiambu, nĩkĩ kĩngĩtũma niĩ rĩu ũnjĩre niĩ nyingĩre kana nyingĩre sacco ndĩ ta mũrĩmi? Mũno mũno gĩtũmi rĩ, number one nĩ investment. Ĩ, Kũigithia. kũigithia. Gũ save. Gũ save. Wait, kwĩ investment na gũ save. Ĩ, kũrĩ gũ save na Kwĩ kũu nĩ investment. Exactly. Rĩu haha ũraria ũhoro wa investment. Rĩu kũrĩ kũigithia, ũcoke ũcionjorithie. Rĩu ndĩraria ũhoro wa maũndũ Merĩ. merĩ. Haha nĩ gũ save tũra save. Na bado nĩ tũra invest. Nĩ igũtũciarĩra. Nĩ igũtũciarĩra. Yes, okay. To kũiga tũraiga handũ. Tarĩu ũmũthĩ ũngĩtwara mbeca bengi 10,000 na ũkire rĩ, Ciũkaga cirĩ 10. Next year rĩ, Na ũgacikora ũngĩthaka ũkorwo na ĩrĩa ĩ standing order. Ũgacikora irĩ 7,000. Irĩagwo igathira. Ĩĩ, no rĩu ũngĩiga sacco rĩ, True. sacco harĩ maũndũ merĩ ũngĩiga. Ũige as a deposit kana ũgũre shares in that sacco. Mbeca ciothe ũraiga as a deposit rĩ, no nginya irĩ gũciarĩra. Okay. Ona No ĩ nginya irĩ gũciarĩra. deposit-inĩ. Ona irĩ deposit-inĩ. No nginya irĩ gũciarĩra. Tondũ ciĩ deposit-inĩ. Na nĩ ũgũkora nĩ iragũciarĩra nginya 10%. Rĩu nĩkĩo ndĩrauga ta rĩu ũrĩ wĩna women group, ta rĩu group ĩyo yanyu ya Kiambu rĩ. Ya gĩtatĩ Ya gitũ. gĩtatĩ kĩu kĩanyu rĩ. Nĩguo. Mũngĩiga mbeca icio rĩ, within 1 year nĩ ũgũkora mwĩna 10% growth. Rĩu ũngĩiga 100,000 ũgagĩkora irĩ 110. No ũngĩcigire bengi rĩ, unless nĩ wĩrire bengi makũigĩra as fixed deposit rĩ, ũgacikorwo irĩ ha? Igacikorwo Na irĩ nĩ hau. Nayo fixed deposit nĩ ĩkĩrĩ amount ĩrĩa no nginya wanjĩrĩrie nayo, na kaingĩ nĩ yonekaga ta ĩ igũrũ. Exactly. Ĩĩ, no ici nĩ mbeca iragũteithia na irakuonjorithia o hingo o hingo. True, true. Ĩĩ. Na no ũige any amount of money. Ĩĩ, no ũige any amount of money. Ĩĩ, ina sacco mbeca iria ciothe wĩ nacio rĩ, no ũige any amount of money. Tondũ sacco nanya nayo nĩ ĩthiaga kũ invest mbeca icio. Sacco ndĩnyitaga mbeca ciaku ĩgaikara nacio. Ĩnyitaga mbeca ciaku ĩgatwara investments. Ta rĩu we ndũngĩhota gũthiĩ kũgũra treasury bills na 5,000 kana ngiri kĩrĩa, tondũ nĩ ũkũrigwo process ĩyo nĩ ndaihu mũno. No rĩu mũngĩũka mũrĩ sacco rĩ, sacco nĩ ĩramũrutĩra mawĩra mau, ndũgũbatara we mwenyewe atĩ we ume ũrĩa ũngĩ athiĩ, niĩ thiĩ, no mũrĩ ngurubu-inĩ rĩ, mbeca icio nĩ ũkũhota kũigwo ina investment. Na no iraciara bado. Na maciaro macio rĩ, nĩcio mũgacoka mũke mũheo as interest on those deposits. Na nĩnjũĩ of course interest cia rũni nĩ njega hakinya nĩ sacco. Kabisa, tondũ sacco ciothe iheanaga na 1% per month. Oh, 1%. Koguo ĩyo nĩ 12% That's 12% per year. per year. Ĩĩ. Rĩu ũkĩrĩha. Ũkĩrĩha. Nĩ bengi ĩrĩkũ ĩngĩkũhe mbeca icio? Bengi ĩyo igũrũ, rate ciao ciacio cia igũrũ. Tikio gĩtũmi kĩrĩ wauna kona handũ hena sacco. Wauna kona handũ. So sacco ĩrathiĩ, the growth of the sacco in the country nĩ very high. Na motungata maingĩ marĩa me bengi ndĩrona nĩ makoretwo me thĩinĩ nginya rĩu wa sacco. Ĩĩ, me thĩinĩ nginya wa Nĩ sacco. ta iratwarana. Nĩ iratwarana. Ĩĩ. Nĩ iratwarana. Ĩĩ. Na kaingĩ bengi ciĩmenyere ciahota gũthiĩ ũguo. No anyway, gũtikĩrĩ andũ matarĩ andũ ao. Ĩĩ, gũtirĩ andũ matarĩ andũ Andũ ao, ao. Tondũ yes, kũrĩ andũ yes. ũkwĩra maingĩre sacco, no matikwenda kũingĩra sacco, makwenda maikare bengi. Ĩtagwo market share. Share. O O mũndũ mũndũ arĩ harĩa o mũndũ arĩ akoragwo harĩa, akĩenda gũthiĩ. Exactly. No rĩu tũkĩaria ũhoro wa mũrĩmi mũnini rĩ, mũno mũno agũteithĩkĩra sacco-inĩ, no ti bengi-inĩ. No ti bengi. Rĩu kaunti icio ndĩrakwĩraga ndĩrathiaga rĩ, ũrakoraga mageretie gwetha marũni bengi no matirona. Ũra apply rũni ũmũthĩ, ũgaikara nginya mwaka mũgima ũtarĩ ũtarĩ waheo rũni. Wahĩtũkĩrio. Rĩu ũkarigwo atĩrĩ, mbura ĩrauraga rũciũ ĩ, ũcoke ũhe mbeca icio next year thaa ici rĩ, ngahanda next year kana Ngeka atĩa nacio? Exactly. No rĩu wĩ sacco-inĩ rĩ, ũkũheo na 1% per month. Rĩu no ũngĩcokia thutha wa mĩeri 3 rĩ, ũgũcokia na 3%. O ĩĩ, itigũkorwo Itigũkorwo igĩte irĩ atĩ mbeca nyingĩ. Mbeca nyingĩ. Ĩĩ. Rĩu na rĩu nĩ weteithia wĩ mũrĩmi. Ĩĩ. Na rĩu tiga rĩu saving and investment, nĩ support ĩrĩkũ ĩngĩ? Rĩu ĩrĩa tugaga nĩ no tũmĩte ta not soft support kana mbeca. Rĩu nĩ support ĩrĩkũ ĩngĩ SACCOs ĩheaga arĩmi? Support nĩ nyingĩ mũno. Ta rĩu harĩ kĩndũ twĩtaga partnerships. Partnership nĩ sacco ĩgathiĩ, ta rĩu ũrĩa twĩkaga Mazao na Afya Sacco rĩ, tũgathiĩ tũkona, tũkaria na agricultural equipment sellers. Akorwo ũrendia matinga kana ũrendia mbombo cia kũhũra ndawa kana ũrendia macini cia kũhũra maĩ, tũgoka tũgaikara thĩ tũkauga atĩrĩrĩ, so long as member witũ nĩoka kũgũra gwaku rĩ, nĩ arĩheagwo discount 15%. Rĩu mũngĩkorwo na partnership ta icio rĩ, nona rĩu wĩ mũrĩmi rĩ, ũmwe agũthiĩ agũre 100,000, ũcio ũngĩ agũthiĩ agũre na 85,000. 85. Nona rĩu wĩ mũrĩmi rĩ, nĩ wateithĩka. Nĩ wateithĩka. Rĩu harĩ akorwo nĩ ũgũthiĩ ta agrovet cigana ũna, ũkerwo atĩrĩrĩ, agrovet no tũkorwo tũnyitanĩire na Mazao na Afya Sacco. Rĩu tũngĩthiĩ tũ akorwo wĩ mũrĩmi wathiĩ kũgũra ndawa rĩ, na ndũrĩ na mbeca rĩ, na wĩ member wa sacco rĩ, mũrĩmi ũcio no arie na mwendia ũcio wa nduka, no arie na sacco amere atĩrĩrĩ, mũrĩmi ũyũ reke tũmũhe tondũ nĩ member wa sacco. No nona nduma na mbeca, rĩu nĩ ũkũhota ku access credit. Na akorwo ndũkũhota ku access credit rĩ, hau hau no ũhote ku apply rũni no agrovet ĩyo na ũheo No ndawa ũheo. ciaku na ume na ũthiĩ. Na hĩro na ndũnakĩhutia mbia icio Na in fact yakĩrĩhwo direct. Ciarĩhwo direct na bado wacigũra na at a discounted rate. Icio nĩcio twĩtaga partnerships. Na icio nĩcio ibataire gũkorwo igĩteithia arĩmi mũno mũno mũno. Noguo nĩguo tũrageria gũkorwo tũgĩka. Ku encourage. Ĩĩ, na tondũ encourage. Equipment citirĩ raithi. Ĩĩ, itirĩ raithi. Itirĩ raithi. Harĩ benefit ingĩ, ta rĩu no tũkorwo twĩna tũranyitanĩra na international organizations, ĩ mabũrũri ma nja, na ũgakora rĩngĩ nĩ marenda kũheana mbeca nĩ ũndũ wa ta maũndũ marĩa marathiĩ na mbere metagwo climate change. Climate change, yeah. NGO cia nanja hihi. Exactly. Rĩu ũgakora rĩngĩ nĩ marenda gũka kũnyitanĩra na arĩmi nĩgetha mahote kũ make sure nĩ tũra facilitate climate change. Rĩu nona benefit icio rĩ, cigũgũkorwo rĩ sacco na cikwamba i benefit mũndũ ũrĩa wĩ sacco, ti ũrĩa ũtarĩ nja ya sacco. So kwĩ maũndũ maingĩ mũno ũngĩteithĩka namo wĩ thĩinĩ wa sacco gũkĩra ũrĩ nja ya sacco. Na nĩkĩo tũra encourage farmers ũka ũingĩre thĩinĩ wa sacco. Kana ona wĩna ciringi 100 nĩcio ũrĩhotaga kũruta kana 200, ingĩra thĩinĩ wa sacco tondũ benefit icio ndũngĩciona wĩ nja ya sacco. Ĩĩ. Wow, twakĩamba mũthingi witũ mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩaranĩria na mũndũ gwĩtwo Dr. Macheru, twaria ũhoro wa kĩndũ gĩgĩtwo bata wa arĩmi gũkorwo makĩingĩra thĩinĩ wa SACCOs, nĩ moguni marĩkũ marĩ kũu, tondũ ririkana tugaga ũrĩmi nĩguo mũnyiginyi wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. Na mũngĩkorwo wanageria kũrĩma ũrĩmi, by the way, tondũ anaikara thĩ na arĩmi, it's quite nĩ investment o ta ĩrĩa ĩngĩ. Rĩmwe nĩ ũbataraga mbeca, rĩmwe nĩ kurire, ta rĩu nĩ kurire na tokorwo ndwĩna mbia cia kũhanda, rĩmwe nĩ ũrĩhire bithi ta January, ũgacoka ũbatara nĩ ũrabatara kũgũra kĩndũ. Nĩ maũndũ marĩkũ mangĩgũteithĩrĩria rĩrĩa wĩ thĩinĩ wa sacco? Na no tũgũthiĩ na mbere na gũkorwo tũgĩkĩaranĩria nake. Ũngĩkorwo na kĩũria o gĩothe, no ũtũrie harĩa mwena wa Facebook thĩinĩ wa Kameme TV Kenya, na tũkĩrĩ live na ũkagayana live na mũndũ ũcio ũngĩ. Tũgĩthiĩ na mbere harĩa thĩinĩ wa 555108 ta paybill, ũcoke wĩkĩre account ndemwa K na wĩkĩre gatagatĩ ga ciringi ciaku 99 na 1,000, ũcoke ũcagũre kana wa ũkorwo ũkĩhotanĩra 50,000, 100,000 kana ciringi 300,000. 55 5108 account ĩmwe, ĩkĩra K na gũkorwo wĩkĩra between 99 to 1000 Kenyan shillings, ũgagĩcoka ũgakĩhotanĩra 50,000, 100,000 ona kana 300,000, ũgakorwo wĩ mũhotani witũ either wa gatatũ kana wa kana, tondũ thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩnengereria ahotani erĩ mbeca ciao. Tũgagĩcokera thĩinĩ wa ndereti itũ tũkĩaria ciĩgiĩ arĩmi. Nĩ njũĩ kĩndũ kĩgiaga andũ mũno nĩ kĩndũ rĩrĩa ũkũheo rũni, kaingĩ rĩrĩ rĩmwe nĩ ũbataraga ũgarante, gũkorwo na guarantor, kana rĩmwe ũkorwo ũkĩhota kũgaramĩra rũni rũu. Ta tũtarĩrie, tondũ kaingĩ mũndũ nĩ arigagwo, haya, nĩ ndaingĩra sacco, ngũgarantwo nũ kana ngũneana kĩ gĩta collateral? Ah, kĩu nĩ kĩũria kĩega mũno na kĩũria kĩu arĩmi nĩ rĩrĩa ndathungũkaga kaũntĩ icio rĩ, kĩũria kĩu nĩ gĩũkaga mũno Mũno. tondũ ndamoria kana nĩ marĩ thĩinĩ wa sacco rĩ, ngwĩciria in my analysis andũ arĩa othe tondũ nĩ ndahotire kwaria na farmers 2500 across all those All those counties. counties. Na can you imagine only 10% of them marĩ thĩinĩ wa sacco. Gũkũ twĩ nja tũreciria me sacco-inĩ, no wathiĩ ground matirĩ sacco-inĩ. 250 only? Only 250. No kĩũria kĩu kĩa guarantee nĩkĩo gĩtũmaga meke atĩa? Maremwo nĩ kũingĩra sacco tondũ meciragia atĩrĩrĩ, ndakũ guarantee na warega kũrĩha rĩ, mbeca ciakwa no kũrengwo ikarengwo ikarĩhĩre ũrĩa ikarĩhĩra ũrĩa ũngĩ. Na hau nĩho ngugaga ta rĩu andũ arĩa me women group rĩ, nĩ andũ mangĩteithĩka mũno, na arĩa mena society-inĩ iria men associations iria marateithania gũkombanĩra mbeca, tondũ acio mena common bond. Rĩu nĩ moyaine, ingĩkũ guarantee rĩ, ũyũ rĩ ndakũrĩha na ũyũ ũngĩ nĩ akũrĩha. Rĩu ũkĩ guarantee mũndũ rĩ, wĩna option ya kũrega kana gwĩtĩkĩra. No rĩu andũ marĩ sacco-inĩ rĩ, na nĩguo tũrageria nginya kũ encourage farmers aitũ, tũkamera atĩrĩrĩ, akorwo nĩ mũnyitanagĩra mũgeteithania mũrĩ andũ 10 rĩ, o ũguo mũrĩ rĩ, ũkai sacco nĩgetha mũkahota gũteithania kũ guarantee. So you guarantee each other. Okay, tondũ nĩ mũwaine. Mũyaine. Na twĩna common bond. Tũracokera ũhoro wa common bond. He kĩndũ gĩtũrehete hamwe. He kĩndũ gĩtũrehete hamwe. So ũkĩmenya ũmũthĩ ngũrĩmaga mboga rĩ, na nĩ ciahũrwo nĩ mbaa nĩ ciathira rĩ, rũciũ nĩ ndĩramenya atĩrĩrĩ, ng'ania nĩ akaerewa nĩ ndĩrakĩte atĩa. Rĩu o nĩ makoragwo na mechanism ciao cia gwĩteithia. Ĩ makauga atĩrĩrĩ, reke tũkũhe loan from now the women group. Rĩu na nĩ ũgũkora tondũ mena guarantors rĩ, nĩ makũhota gũthiĩ o as a women group no moe rũni na magũteithie kũrĩha rũni rwaku. No rĩu magũteithia from gĩkundi. Na hau nĩho tũrauga ũhoro wa common board na guarantorship nĩ very important. No ũkĩ guarantee mũndũ wĩmenyerere mũno tondũ angĩaga gũkĩrĩha rĩ, nowe nĩwe ũkũrĩha. Nĩwe ũkũrĩha. So no nginya ũkorwo ũkĩmenyana nũ ũra guarantee. Wona mũndũ nĩ risk kũ guarantee, ndũkamũ guarantee mbeca. Na kaingĩ nĩ tuonaga nginya he mũndũ ũngĩkorwo aigĩte kĩgĩna kĩngĩhota nginya kwĩ guarantee nĩguo. Yes, in that ndũrabatara mũndũ ũngĩ, ũngĩkorwo mbeca hihi iria ũigĩte nĩ ikũigana. Nĩ ikũigana. Na ũguo nĩguo tũbataire tũra encourage members mũno. Akorwo mũthĩ nĩ kũrĩma ũrarĩma rĩ, na wĩna ngiri 50 rĩ, na nĩ kũrĩma ũrarĩma rĩ, handũ ha gũthiĩ kuoya mbeca icio ũthiĩ ũikie tĩri-inĩ rĩ, wĩ force gwĩ save mbeca icio. Na ũgwĩ force atĩa? Ndũoe ngiri icio 50, ndũthiĩ ũcikie sacco ĩ, ũcoke woe rũni rwa ngiri icio 50, ũthiĩ ũkarĩme nacio. Tondũ nanya rĩu hau nĩ wambĩrĩria kũ build on your deposits. Kahora. Nĩgetha rĩrĩa gũkagĩa thĩna rĩ, na nĩ ũkenda ngiri ingĩ 50 rĩ, ũgacoka o ha? O hau. O hau. No rĩu ũngĩhota kwĩ guarantee hingo ciothe rĩ, ndũgakorwo na ndeto cia kũ guarantee arĩa angĩ. Kũ guarantee kana kũ guarantee nĩ mũndũ. Na ngiri icio 50 ũikirie hau ũguo rĩ, ũmenye no irakwanĩra interest ĩ, tondũ mwaka ũgĩthira rĩ, igakorwo irĩ ngiri 55. Ĩ, Plus. Ĩ. Tondũ nĩ ta like 10%. O, Ũkũheo interest, interest. ciana ikĩ? 10%. Between 10%, 12%, 12%. SACCOs imwe ireheanaga 8%. Kũrĩ nginya mathiaga to the high of 15%. Kĩrĩa ũigĩte. Kĩrĩa ũigĩte. So rĩu nona rĩu bado no ũra save. So ũguo nĩguo mũndũ abataire gũkorwo mũno, no ũhote gwĩ self guarantee. Na self guarantee is the best. Ona nĩ nyonaga andũ aingĩ mũno makĩ self guarantee in a SACCO. Na mateithĩkaga mũno tondũ wa rĩrĩ, ona ndirabatara gũthiĩ kũ Mũtikagiane na mũndũ. Tũtiragiana na mũndũ. Niĩ ndathiĩ o SACCO ngamwĩra ndĩna mbia ciakwa haha ĩ, ko tangĩnengera ngiri 50, security nĩ guarantee yakwa. Ona ũhũragĩra manager ũkamwĩra nĩ ndĩroka. Na ũmenye within less than 24 hours, Wĩna, mbeca icio wĩna ũkoragwo cio na account. rũni, na rũni rwaku. Na nĩkĩo SACCO irĩ very important. Tondũ gũtirĩ handũ hangĩ ũngĩtwara mathĩna maku tiga SACCO. Ona rĩrĩa ũtarĩ na mbeca na rĩu ũrenda guarantee angĩ, rĩu no gũthiĩ kwaria na manager wa SACCO ũmwĩre atĩrĩrĩ, rĩu rĩ, nĩ ndagĩa thĩna. Na thĩna ũyũ ndagĩa rĩ, no ndeithĩkire SACCO-inĩ ĩno. No More form ũngĩthiĩ relationship. Exactly, mũga form a very close relationship. Na nĩkĩo SACCO irathiĩ igĩkũraga mũno mũno mũno. Tondũ ũngĩaga gũ form relationship ĩyo, rĩu we nĩ wona thĩna. No ũngĩ form relationship ĩyo, no ũgũkorwo ũgĩteithĩka mũno. No ũngĩthiĩ bengi ũmere wĩna mathĩna, anga nĩ ũra-listirwo CRB. We? Rĩu we nĩ wamba watuĩka number one risk. Rĩu bengi yambagia gwĩciria mbeca iria Nĩ wĩna nacio akũra na ciakwa rĩ, mbeca citũ ũyũ. Namba ũnjokerie mbia ciakwa nĩ akũra na mbeca citũ. No SACCO mũgũikarania na thĩ, mwĩrane atĩrĩ, ĩhĩ, rĩu rĩ, ndeithia kuma thĩna-inĩ ũyũ. No, Kahora. Kahora. Na mũiguithanie, and that is why SACCOs irathiĩ ikĩngũrũaga mũno. Nĩkĩo ũraciona cingĩhire mũno. All right. Na nigetha mũrĩmi ahote gũtua matua marĩa mega hakinya nĩ SACCO ĩrĩa kũingĩra, kana nĩ mazao ĩkuo, kana nĩ ĩrĩa ĩngĩ, ĩmũrigicĩirie, nĩ maũndũ marĩkũ agĩrĩirwo nĩ kũrora, tondũ onayo stability nĩ ĩkĩmataga. Nĩ tuonaga mohoro-inĩ igĩthiĩ na igathiĩ na mbia cia andũ. Ĩĩ, anga gũka anga yavometwo anga nũ na nĩ marathire rĩu Marathire na mbeca. Na marathiĩ na arĩmi maragĩtigwo ũguo. So nĩ maũndũ marĩkũ mũrĩmi agĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩrora mangĩmũteithĩrĩria kuona hena ĩno nĩ kĩndũ kĩna stability? Ũndũ wa mbere, most important, nĩ kwamba kũmenya the common bond, nĩkĩ kĩratũrehe hamwe sacco-inĩ ĩno. Tondũ ũkoraga arĩa angĩ rĩ, common bond yao nĩ kũgũra mĩgũnda. Rĩu akorwo maragũra mĩgũnda rĩ, acio nĩkĩo gĩkũmarehe hamwe. Na angĩ nĩ arĩmi, common bond yao nĩ kũrĩma. Now, kĩũria gĩaku nĩ angĩkorwo nĩkĩ ũbataire kũrora nĩgetha ũhote kũingĩra sacco fulani. Nĩgetha Wambe ũtue wĩyũrie matua, kĩũria kĩu. Common bond yakwa harĩ sacco ĩno rĩ, Nĩkĩ? nĩkĩ? Kĩũria kĩu nĩkĩo kĩa mbere. Warĩkia kũmenya rĩ, then wĩyũrie, sacco ĩyo ndĩrathiĩ kũingĩra rĩ, nĩ ĩrĩhanaga dividends kana mwaka wathira rĩ, maroranaga Mwĩraga makerana, umĩrie na karĩa ũtuĩte. Ũinũke na karĩa ũtuĩte. So no nginya ũrore, tondũ no nginya ũingĩre ũige mbeca handũ ũrona kĩndũ. Angĩkorwo gũtirĩ kĩndũ ũrona rĩ, then nĩkĩ ũragĩka sacco-inĩ ĩyo? Dividends rĩu nĩ maciaro ma shares. Dividend nĩ maciaro ma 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 shares shares. Icio ũgũrire rĩu. Harĩ kĩndũ gĩtagwo deposit na shares. Icio nĩ indo igĩrĩ different. Tofauti. Ĩĩ. No mũno mũno mũndũ kĩrĩa aroraga nĩ rĩrĩ, interest ĩrĩa ndĩrona deposit-inĩ ĩrĩa ndĩraiga. Ĩ mbeca ĩrĩa ndĩraiga o mweri o mweri, tondũ ina sacco rĩ, no nginya ũige mbeca cigana ũna o mweri o mweri o mweri ũtagũtĩrĩria. Aingĩ nĩ minimum ĩkoragwo ĩ 500. Angĩ nĩ 500, 500. Angĩ 1,000, kũrĩa ũgũthiĩ nginya ĩkorwo nĩ 2,000, 5,000, depending na sacco. Na nĩkĩo common board ĩyo nĩyo ĩditamainaga. Tondũ akorwo nĩ mĩgũnda mũragũra rĩ, mũtingiuga 500, ũgũkora minimum nĩ ngiri 20. No akorwo mũrĩ arĩmi rĩ, Ithuĩ magana magana matano. matano nĩ small scale farmer. Small scale farmer. Nĩguo. Arabu he kĩndũ kĩngĩ mũndũ abataire kũrora ũkĩingĩra sacco. Nĩa maratwarithia sacco ĩyo? Oh, ũtongoria. Ũtongoria wa sacco ĩyo. Na nĩkĩo wonaga sacco ta cia makanitha rĩ, nĩ ithiaga haraihu tondũ nĩ metĩkĩtie leadership yao ya kanitha. Itũ nĩ ya kanitha anyway. Ĩĩ, itũ nĩ ya kanitha na twĩna Itũ nĩ ya trust, kanitha. twĩna trust na mũtongoria wa kanitha, nĩkĩo tũraingĩra sacco-inĩ ĩyo. No mangĩaga trust na mũtongoria wa Wa- kanitha ĩyo rĩ, nĩguo. ndũkagerie kũingĩra kĩ sacco-inĩ Ndũngĩaga ĩyo. ndũkagerie Na kĩu kũingĩra. nĩkĩo ndaheana example ĩyo, tondũ ndwĩ andũ maroraga mũtungatĩri wao mũno nĩgetha mahote gwĩtĩkĩria ũrĩa auga. Aya thikũ ici nĩ marora atungatĩri. No thikũ ici nĩ nĩ marogoma. Ĩ thikũ ici nĩ marogoma. Mũno mũno rĩ, mũndũ abataire kũrora nĩa maratogoria sacco ĩyo, nĩ andũ ehokeku kana ti andũ ehokeku. Akorwo ti andũ ehokeku rĩ, ũre na magũrũ merĩ, ũthiĩte ihenya mũno, tondũ mbeca ciaku no ciũre o ndagĩka o yothe. Anytime. Anytime. So mũno mũno nĩ aroraga nĩgetha ũige mbeca ciaku handũ ũrona kĩndũ. Angĩkorwo gũtirĩ kĩndũ ũrona rĩ, ndũgatinde ũkĩingĩra sacco-inĩ. Koguo nĩ wega mũrĩmi akũria ciũria, interest, deposit interest ĩhana atĩa, shares interest ĩhana atĩa, nĩ right yake kũmenya. Na nĩkĩo ũtabataire gũtĩra AGM ya sacco, ndũbataire gũtĩra. Hau nĩho ũragia ciũria, the hard Ciothe. questions. Hau nĩho ũrũgamaga ũkauga, Ĩĩ, ndĩrenda njokerio nĩtũtũmagĩrwo kĩũria gĩkĩ. SMS. Ĩĩ, ũgatũmĩrwo ũgetwo mũcemanio. Mũcemanio. Nĩ right yaku Kũũria. kũ-attend mũcemanio ũcio, nĩ right yaku ya gwĩtia financial statement cia sacco ĩyo nĩgetha wone ũrĩa mbeca irahũthĩka sacco-inĩ ĩyo, na nĩ right yaku kũria mbeca cigana ũna rĩ iragĩire kũ sacco-inĩ ĩyo. Na nĩkĩo sacco ciothe nĩ irĩ nĩ auditagwo. Nĩ auditagwo. Every after every financial Every year. Every financial Every year. Year. Na no nginya mũtware returns kũrĩ thirikari, Ministry of Cooperatives, no nginya mũtware returns nĩgetha mũmenye sacco ĩno nĩ auditwo. Na no nginya gũkorwo kwĩna government official ũrĩ thĩinĩ wa every AGM. Na no nginya ambe ratify that auditing nĩ yekwo na mbeca ciothe nĩ ihũthĩkĩte wega. Na hau niho mũbataire gũka mũndũ mũrĩmi wothe kana mũndũ wothe wĩ thĩinĩ wa sacco, ũgathiĩ ũkoria ciũria icio Akoria ciothe. Ciũria kana ũgataũkwo ũrĩa kũrathiĩ. Nĩgetha ũgataũkwo ũrĩa kũrathiĩ. Rĩu nĩguo twĩna Ĩĩ, maũndũ no rĩu andũ maingĩ. matimenyaga, we ũthiĩ joinaga sacco ũgathiĩ toro. Rĩu rĩrĩa gũthũkire rĩ, we ndũramenya. Wokĩraga rĩrĩa Rĩrĩa ũkĩraga me hakuhĩ kũraga mbia. Ĩĩ, Nĩguo wokĩra. Rĩrĩa ũrokĩra ũkarigwo andũ acio matũire kũ na matiguaga ũrĩa gũtũire gũthiaga. I know. Yeah. So maũndũ mau nĩmo mũndũ abataire kũrora mũno ũkĩjoin sacco. Ĩĩ, no nĩtũgĩthomithagia andũ maũndũ mau mũno rĩrĩa tũrathiĩ tũkĩmathomithagia. Ah, tondũ tũgĩkaga financial literacy mũno, tũgathiĩ tũkamonia. O nĩ mũthomithagia, arĩmi nĩ mathomithagio? Ĩĩ, tũmathomithagĩa. Tũmathomithagia. Ĩĩ, na tũmathomithagia everywhere, ona nginya tũgĩthomithia ona Catholic University, tũmeraga thiĩ mũthomithie arĩa angĩ nĩgetha mamenye ũrĩa ũbataire gũkorwo ũgĩka atĩa, ũgĩthiĩ. Tondũ gũkĩoya mbeca nĩ ũndũ ũmwe, kũmenya gũcionjorithia Exactly, nĩ that's a ũndũ whole, nĩ rũgano ningĩ rũngĩ. Rũgano rũngĩ tofauti. Ĩĩ, nĩ ona ithomo ici igĩbangwo na arĩmi nĩ megũkorwo makĩoya magĩ take advantage ya ũndũ ũcio. Na Ũyũ SACCO zira promote economic growth, na nĩ njũĩ nĩ tũkũhutĩtie hanini, na mũno makĩria kũrĩ mũndũ ũyũ mũnini, tondũ nĩ njũĩ they are nĩ key hakinya nĩ economy. Twambe tũrore at that broader angle. Now, SACCO iteithagia economy tondũ namenya economy drivagwo Kenya mũno nĩ agriculture. So SACCO nĩ iteithagia economy mũno in whichever area you are in. Nĩ twa tondũ kũu nĩkuo mbeca irathungũka, na nĩ economy ĩkũraga nĩ ũndũ wa mbeca irathungũka na Iracenjania ti moko. Mbeca cikarĩte handũ. Na nĩkĩo wonaga rĩrĩa ta rĩu county government ciothe irĩhĩte andũ othe ma supplier na kila kĩndũ rĩ, mbeca nĩ irathungũkana. Ĩ, nĩ ũkoragwo na mbia. Nĩ gũkoragwo na Nĩ ũkoragwo na you can tell. Ũkũigua andũ makiuga kwagĩrĩte. Ta rĩu matiĩrĩga gũikarĩte Ta rĩu ũngĩmoria gũikaire atĩa thaa ici? Gũikaire ũguo. Gũikaire. Tũraharũrũka ũguo, tũthiĩte ũguo. Free fall. Ĩĩ, nĩ gũthiĩ Free fall. kũrĩa No thirikari tũkaimĩrĩra. ũmũthĩ ĩngĩhĩtania ĩrekererie mbeca, Mbeca. Nĩ ũkũigua nginya mũrĩmi nĩ anjia kuga ĩ na thikũ ici kwĩna mbeca nĩ Kwĩna irathungũka mbia. economy. You can tell. Na rĩu igĩthungũka economy rĩ, nĩ ũkora rĩu mũrĩmi nĩ arahota kuonjorithia mbeca maita maingĩ na nĩ arahota nginya gũ save mbeca sacco-inĩ. No ta rĩu ũngĩthiĩ ũrie mũrĩmi nĩ mbeca cigana ara save thaa ici gwĩ sacco rĩ, ahota gũkũrora ũguo aigua atĩrĩ, ngwamba kwĩhũnia Kana ngwamba gũ save. Gũ save. So SACCO iteithagia mũno during the economic growth, tondũ ta thaa ici kwĩna hardship in the economy rĩ, Economically. nĩ ũkũhota gũteng'era handũ woe mbeca na bado wĩteithie na ũthiĩ na mbere na gwĩka atĩa, na kũ grow. Kenya soko rĩ very resilient, ona economy rĩrĩa ĩikaire Njĩra. rĩ, nĩ tũrahota gwĩka atĩa, gwĩbanga Ndimeraga mwena ũyũ ũngĩ. matu-inĩ. Tũkamba kwĩrwo itia akenya othe. Akenya othe, mambe ũkai mũke mwena ũyũ. No rori cia mũthanga cionanagĩrĩrio, ũkai ũguo akenya tũgoka tũgĩka Mũke guo. mũhetũkĩte. Ah, nĩ ũrĩa we have suffered. No, we are very resilient, I Very agree. resilient, yeah. So SACCO na economic growth is one and the same. Na nĩkĩo wonire thirikari ĩno yaingĩririo nĩ ũndũ wa kĩndũ twĩtagwo spurring economic growth. True. Tondũ nĩ marahutia harĩa thĩ. Nĩ mamenyete, okay, nĩ marĩ na thiri. Nĩ marĩ na thiri. They knew. They knew. Tondũ ũngĩhutia harĩa thĩ, economy yothe yambataga ũguo. Ndũyũrie Kibaki ekire atĩa? True. The same thing. True. Apromotire economy in a way that mũndũ wothe wĩ mbeca kũrĩa, akorwo wĩ mũrĩmi rĩ, wendia kahũa gaku rĩ, nĩ ũrona kĩndũ. No rĩu ũngĩaga gwĩka ũguo rĩ, ndũngĩhota gũ spur economic growth. So SACCO ici ũkaga gũteithia arĩmi nĩgetha mahote gwĩka atĩa, kuonjorithia mbeca na kũ-invest. Tukĩaria na arĩmi, tondũ kaingĩ nĩ njaragia nao every Tuesday, kaingĩ nĩ twaragia rĩ, nĩ tũrona there's a whole generation njerũ ya arĩmi, kana nĩ kaingĩ tuonaga arĩmi ta nĩ retirement. Retirement project. Definition ya Kenya ya mũrĩmi nĩ Ya mũndũ wĩna mũrĩmi. ngũkũ ĩmwe. Ũrona ena ngũkũ ĩmwe wĩ mũrĩmi. Tiga ũguo, mĩaka ĩthiangĩte rĩu nĩguo agwo nĩ gũkorwo ũgĩka atĩa? Ũkĩrĩma. Ũkĩrĩma. But nĩ ndĩrona ona ta rĩu ũngĩingĩra mĩtandao ta TikTok, hena arĩmi nĩ mbeũ njĩthĩ, literally Mbeũ njĩthĩ, youth. They've discovered no ũrĩme, maka invest na mĩtambo mĩerũ ya kũrĩma. I don't know hakinya, well, of course wanjĩra, of course, enrollment nĩ slow, but nĩ tũrona a new crop ya arĩmi Arĩmi, yũkĩte, yũkĩte. Mekũhĩmbĩria ũndũ ũyũ na njĩra njerũ. Ake njuge andũ ethĩ, arĩmi ethĩ. Mekuo mũno. Rĩu rĩrĩa ndakwĩra tũrathungũkaga na Mazao na Afya SACCO, tũgĩthungũka county icio County rĩ, icio. He mũrĩmi ndacemanirie nake handũ hetagwo nĩ Iciara. Mũrĩmi mwĩthĩ. I think that guy was around 26 years or something like that. No mwanake ũcio, ũrĩmi ũrĩa Arĩmĩte. Arĩmĩte, nderorire ũguo ngĩriga atĩ mũndũ ũtangĩkĩiganania nake. So mbeũ njĩthĩ nĩ ĩraingĩra ũrĩmi-inĩ mũno. Ngĩcoka ngĩcemania na ũngĩ Kĩmana harĩa Loitoktok. Mũrĩmi ũcio nake nĩ young, no ena ĩka 27 cia nyanya. Kũnyũrĩra ena mũndũ. Na ena rori ciake cia arakua nyanya icio cia agatwara supply nyanya. Wow, so that's an investment. That's a big investment. Investment. Na acio nĩ andũ ethĩ. No wacemania nao rĩ, ona Ona ndũngĩmatua. Ũrahĩtũka bara ũkarigwo atĩrĩrĩ, ũyũ nĩwe ngũhũrĩire thimũ tũrathiĩ gũcemania nake? Ũracemania nake na gambuti athiĩte mũno, ona ndũngĩtua nĩ mũndũ wĩna kĩndũ gĩake. Ndũngĩmũtua. So mbeũ njĩthĩ nĩ ĩraingĩra mũno ũrĩmi-inĩ, na nĩ ndĩrama encourage mũno maingĩre ũrĩmi-inĩ, tondũ ũrĩmi nĩ very important even to them. No rĩu ũrĩmi nĩ ũrathiĩ ũcenjetie Kenya, ũgatiga gũtuĩka nĩ small scale, nĩ ũrathiĩ to Ũrathiĩ large scale. Ũgathiĩ rĩu ũnenehete. Ũrathiĩ Ũgatuĩka ũnenehete, large, ĩ tondũ ona andũ ũnenehete. andũ arĩa ndona makĩrĩma rĩ, nĩ ũrĩmi mũnene. Nĩ ũrĩmi mũnene, nĩ mũndũ waamua gũthiĩ kũrĩma, ti kaũndũ aregereria. In fact, ona ndĩrona gauki TikTok, he just aragũrire very huge tract of land. Arathire araka kanyũmba tu very simple, araikara hau na aranjĩrĩria kũrĩma. It's very interesting. It's very interesting, na nĩguo gũthiaga nginya thĩ cia nja. Oh, yeah. Ũgakora mũndũ wothe ũretwo mũrĩmi rĩ, ena maĩka na maĩka ma ngiri, ti mũndũ wĩna kaĩka kamwe ta gũkũ Kenya. Na kana nĩ ng'ombe, Kana kana nĩ nĩ ng'ombe, kana nĩ kĩ. Nĩ kĩ gĩothe ũrarĩma. Ĩĩ, ena Large scale. Large scale. Noguo nĩguo ingĩhota kũria mbeũ njĩthĩ, reke maingĩre maũndũ-inĩ ta mau, akorwo calling yaku nĩ ũrĩmi. Wĩna handũ, Ĩĩ. wĩna handũ Waigua he ũngĩrĩma rĩ. kaũndũ ũretwo ga kũrĩma rĩ, True. teng'era ũrĩme. Na thikũ ici ndona nginya very small spaces nĩ ira maximizwo na njĩra nene mũno. Ĩĩ, rĩu njĩrĩgĩte ũngĩthungũka ũguo ngacemania na mũndũ wathondekete tarĩ kamũraũ kamũharatĩ ka ng'ombe, na kamũharatĩ kau karĩ na thamaki 800 kanini, na aciendagia after every, ndiũĩ kana njĩraga 4 5 months, akarehe ingĩ. Rĩu na tũmĩharatĩ tũnini tũnini athondekete Twa ũguo. thamaki. Twa thamaki. No ũcio ũrarĩ Gĩthumo e gũkũ. E gũkũ, arĩ o gũkũ Kenya ĩno. Ĩ, arĩ o gũkũ. Arĩ o gũkũ Kenya. Arĩ o gũkũ na gũkũ ũguo. Wow. Ĩĩ. So maũndũ mau mothe nĩ marathiĩ makĩhapenaga, na ũguo nĩguo tũrathiĩ tũgĩbundithagia arĩmi atĩ no ũrĩme nginya ga space kanini na wĩke maũndũ maingĩ mũno mũno na ga space kanini mũno. Ĩĩ. Gender wise, tondũ nĩ kwetete atumia o nĩ mebangaga kĩmbeca rĩ, rate ya gender ĩhana atĩa? Ĩ 50-50. Mũno mũno ũrakora atumia nĩ mararĩma, no marĩmaga not for large scale. No wanaume arĩa mararĩma Rĩu nĩ aingĩ, nĩ aingĩ mũno. No nda expect ona gũkora atumia nĩo marĩmaga gũkĩra athuri. No ĩ around 50-50. Nĩ ĩratwa. Nĩ kĩndũ embrace-ĩtwo rĩu mũno, tondũ tene wakora nĩ atumia mũno makoragwo na bata na ũrĩmi. Athuri rĩ, makaga maũndũ mangĩ. No rĩu wakora rĩu andũ nĩ mawoete tarĩ it's now a profession, nĩ kũrĩma mararĩma nĩgetha mahote kuona mbeca. Ĩĩ, so gender wise is 50-50. True. Na rĩrĩa wagweta ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo large scale, of course o ũrĩa ũrĩmi wĩ mũnene nĩguo risk ĩ nene, Noguo tondũ risk ũrĩa ĩ nene. ũkĩigĩte mbeca nyingĩ naguo noguo, tondũ risk maũndũ mangĩgĩũka. Hakinya nĩ advice, ta rĩu mũrĩmi nĩ ataragwo in terms of how ekũ-insure indo icio na maũndũ ta mau mothe. Ĩĩ. Nĩ tũmataraga mũno, and that's what we teach them tũgĩka financial literacy. Tũthiaga tũkĩmathomithagia, ona hĩndĩ ĩyo tũgĩthungũka kaunti icio ciothe, twathiaga tũkĩmathomithagia, na ũgakora ta rĩu ndakorire no mũndũ ũmwe ndacemanirie nake ũinsuaga crops ciake. Nginya ona ndamũragia, ndũĩ ndathiaga na ga questionnaire, ngamũria, korwo ũroria. "Ah, nĩ ũrĩ wa insure mũgũnda ũyũ waku?" Ũgakora mũndũ ena ĩka 50 no arĩmĩte na ndara insure. Ũguo ako chilling. Rĩu maũndũ mau nĩmo tũramathomithia kĩa ngirigaca, na nĩkĩo nona common board ya Mazao na Sacco Afya, Mazao na Afya Sacco, common board nĩ kĩ? Nĩ ũrĩmi. Rĩu tũrathiĩ tũkĩmabundithagia atĩrĩrĩ, tiga kũrĩma ũhingĩte maitho, nĩ gũkaga ũndũ ũtaraire. Nĩ gũkaga gĩtaraire. Ĩĩ, ũgakora mĩmera yaku yothe nĩ yacinwo nĩ mbaa rũcinĩ rũmwe. Ũgwĩka atĩa? So no nginya andũ mambĩrĩrie kũ embrace maũndũ taga crop insurance, nĩgetha wahĩa rĩmwe rĩ, ũtige kumĩra. Na nĩ kũrĩ insurance, of course, ciinsuaga. Ĩĩ, kũrĩ insurance nyingĩ mũno ciinsuaga, na rĩu tũthiaga tũkĩmathomithagia, na nĩkĩo ũrĩ thĩinĩ wa sacco rĩ, ũkĩ-insure crops ciaku, tondũ ta rĩu Mazao na Afya Sacco nĩ tũrĩ insurance agency. Rĩu nĩ tũthiaga tũkĩmabundithagia atĩ ũrĩ thĩinĩ wa sacco rĩ, bado rĩ, no ũrĩhe tũbeca tũnini ĩ, na ũkorwo ũkĩ-insure crop ciaku, ng'ombe ciaku, mbũri ciaku, ngũkũ ciaku. Rĩu no my friend waiyirwo mbũri. Aciĩkĩte atĩ ũguo hĩndĩ ũndũ wa Christmas akĩendie, iroka irakuo ciothe. Ta rĩu akorwo ndũrarĩ na insurance rĩ, Oh, wathiĩ atĩa? We ndwathiĩ ũthiĩte. It's very painful. Very, very, very painful. Na ũgakora rĩu kũrĩ rĩngĩ ng'ombe nĩ yakua, wokĩra rũcinĩ wakora ng'ombe nĩ ĩkuire na ndũrarĩ na insurance. Ũgatara ng'ombe ĩyo nĩ ĩngĩ ya 100,000. Rĩu icio nĩ 100,000 ciathira. Nona nginya mũrĩmi agathiĩ agathiĩ into depression. Tondũ ng'ombe ta rĩu wakahota gũkĩra ũkore ng'ombe nĩ ĩkuire, mbũri nĩ ikuire, anga nĩ ciirwo, maũndũ ta mau mothe. Na nĩkĩo tũkĩma advice rĩ, tũraga risk is always there, na no nginya to live na risk in life. No how do we But you mitigate? no nginya We minimize. Minimize. Rĩu ũka minimize. Ndũgakĩhĩe mũno. Exactly. Ũka minimize na kũinsure indo ciaku, na again ũka minimize na kĩndũ twĩtaga diversification. Tũkĩmabundithia kũrĩa university tũmeraga you have to ensure that you have a portfolio. Portfolio nĩ rĩrĩ, Diversify. Ũtige kũrĩma o ng'ombe theri ĩ. Rĩma ng'ombe, yes, rĩma Na mbembe mbembe. harĩa ĩ, rĩma kũrĩ kĩndũ gĩgagũteithia rĩrĩa Meroni. Rĩrĩa meroni meroni harĩa ũguo. Ĩtaciarĩte, ng'ombe nĩ ĩraruta iria. Rĩrĩa meroni ĩtarĩ ĩraciara rĩ, ng'ombe nĩ ĩraruta iria. Rĩrĩa ng'ombe yahiũkia rĩ, meroni ĩkĩ. Rĩu ũrĩkoraga hingo ciothe rĩ, nĩ weka kĩndũ twĩtagwo portfolio, na nĩ weka diversification, na kuma hau rĩ, nĩ wahota gwĩka atĩa? Gũteithĩka. Rĩu hingo ciothe rĩ, ũrĩ mbia 24 Wĩ hours, mbeca-inĩ. Wĩ mbeca-inĩ hingo Njũkĩ nĩ ciothe. irakũhe ũkĩ Njũkĩ mwena nĩ irakũhe ũrĩa. ũkĩ mwena ũrĩa. Ona niĩ arĩ mararĩ mararĩma ndinoho. Mbũri nĩ ĩ arĩa angĩ mararĩma ndinoho. Eh? Arĩa angĩ mararĩma crocodile. Aya nĩ kũrĩ arĩmi marĩmaga Oh, kĩrĩa yeah, ing'ang'i. yeah, yeah, kabisa. Are you serious? Ĩni, ĩni. No icio no nginya ũheo marũa. Ona haha ũguo mũtithi ũngĩthiĩ hau Agitex Drinks Are you serious? Ũgĩkora nginya mena ũrĩa mateithagia kũrĩma andũ thamaki, crocodiles, bata, ngũkũ, indo ciothe. Ũgũkora hau ũguo. Rĩu ũngĩenda gĩthomo gĩothe rĩ, tũmathomithagĩria hau. Akorwo nĩ thamaki ũrenda kũrera rĩ, ũka hau ũguo, tũgũgũthomithĩria hau ũguo. Nginya ũrĩa ũrĩciheaga irio Nĩgetha na andũ tũhote ciothe. gũkuonia to nginya ũrĩme kĩndũ kĩmwe, ĩka diversification, nĩgetha ũ minimize risk yaku, nĩgetha rĩrĩa gũgathũka o rĩmwe rĩ, mwena ũrĩa ũngĩ nĩ ũgateithĩka. Nĩũgateithĩka. Ta rĩu arĩa mararĩmaga nyanya rĩ, the last 2-3 months rĩ, mahĩte nĩ mbei atĩa? Tondũ cirokire iraingĩha thoko. Iraingĩha thoko, mbei iracoka thĩ. Iracoka thĩ. Rĩu akorwo ũrarĩ ona nyanya peke yake rĩ, Nĩguo. wakiumĩra kĩharo. Ũrĩtaraga ngari harĩa bara. True. He mũrĩmi ndaiguire anjĩra atĩ ndĩ hakuhĩ kũinũka ngĩhũraga nũgũ na mahiga. Ndekũinũka. Mwathani ndegwĩtĩkĩra. No mwathani ndangĩtĩkĩra. Ndangĩtĩkĩra. So risk ĩho, no no nginya tũbundithie andũ kũ diversify. Okay. Ke twambe tũikĩre tũgĩcokeria nĩ tũkũrora ũhoro wa benefits kana rĩu gũkĩrora kĩndũ gĩgwĩtwo net tondũ njiguaga net harĩ mathabu net compound na net ciothe icio nĩcio cia bata mũno Nĩcio cia makĩria bata mũno. Icio anga compound interest nacio ciothe rĩ Ciĩtagwo the benefits. The benefits. The Tũrore benefits. maũndũ mau tũgĩcokereria. Tũkwamba gũikĩria na gũkiunda tũmaĩ nĩ tũraria ũhoro wa kũrora bata wa thothaitĩ kũrĩ arĩmi nĩgetha mũrĩmi akorwo agĩgĩteithĩka na ririkana harĩa ha 555108 ngĩcokereria wekĩra ndemwa K na ũkorwo ũgĩkĩra gatagatĩ ga ciringi ciaku 99 na ciringi 1000 ũcoke wĩhotanĩre either 500,000 ngiri igana rĩmwe, sorry, ngiri 50, 100,000 kana 300,000. 555108 account nĩ gwĩkĩra ndemwa K na gwĩkĩra between 99 to 1000 Kenyan shillings na ũgekĩra ngiri 50 kana ũkĩhotanĩra ngiri 50, 100,000 kana 300,000. Twambe tũikĩrie tũgĩre nditi tũcoke thutha wa kahinda gatakĩrĩ kũraihu ndũkae gũthiĩ haraya. Ũrerorera Kameme TV. At People Daily, we believe small actions lead to monumental changes. As we commit to a greener future, embrace simple steps. Reduce, reuse, and recycle. It's time to go green. Kua Green. Switch off unused lights, opt for reusables over disposables, and support eco-friendly products. Each choice, no matter how small, makes a difference. Inspire others with your green journey, and together let's shape a more sustainable tomorrow. Kua Green is an initiative of the People Daily. Ladies and gentlemen, welcome to Mount Kenya Festival, the Peace Concert. Kiumia mweri 24 November, Kameme FM, Kameme TV, tũnyitanĩre na ini a Mount Kenya. Nĩ tũkũharĩrĩirie mwago hakuhĩ nawe. Nĩ kũrĩa Ihũra Stadium Murang'a kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ. Ũkocemania na ngũthi cia Mũthiki Live, Samido, Waithaka wa Jane, Jose Gatutura, Tony Young, Dr. Eddie Gathengi, Martin Janet, Ben Githae, Shiro wa GP, Shege wa Willy, Sir James, Lois Kim, Lucy Ng'ang'a na Gegi. MCs ni Ole Matope na Muthee Kihejo na kũingĩra nĩ free. Umako Nĩkĩ? Wagwo nĩ gũkorwo ũkinyĩte gũkũ thaa 4. Ngai ndĩaga ndangari. Reke ngwĩre. Mwaka ũyũ wothe ndirenda mũndũ ũkũni stress. Abohĩnjio nĩ maku. Are we together? Ũramaanisha atĩa? Kenjokere. Ndina mood cia gũkwarĩria. Nĩ gũte gũtheri. Niĩ. Ndona nĩ ũranjagĩra kĩene. Ũ. Nĩ maũndũ marĩkũ wambia? Bure kabisa. No ũraruma. Nĩ atĩa ũngĩka? Tumie kanua kau kagũtuire mata. Kaũkire kũnjirithia. Igua. Rĩu no wambia gwĩkũa. Mũcana korwo wĩna guo we. Nĩkĩ wona niĩ ndeka? Ona bataire ũkorwo wĩkĩrĩte marinda we. We. Ũngĩrwo ũndũ ndũngĩigua. Nĩ ũgwĩbanga? Ndũkwenda mataro makwa. Ũrenda ndakare we? Na ndirege. Tondũ arakara wĩkaga atĩa? Ona ndũĩ. Niĩ ũgũta ũcio mũkoragwo naguo ndiendaga. Nĩ atĩ ũngĩ ũtangĩka we? Ruo akenda ngũteithie nakĩ? Niĩ ndioĩ. No menya kĩrĩa ũgucagia thaa ici nĩ kĩragũthũkĩra. Wĩ serious? Nĩkĩ kĩragũthekia? That's nice. Kawagĩcheza. No nĩ wageria. Hii wĩ mũru. Tũgagĩcokereria gũkũ thĩinĩ wa Kameme TV. Ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere gũtwarana na ithuĩ tũgĩthomithia ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo thothaitĩ kũrĩ mũndũ kĩũmbe, na mũno makĩria kũrĩ mũndũ gwĩtwo mũrĩmi, tondũ nĩ kũrĩ na moguni maingĩ mũno makĩria. Na to kĩrĩa ndanyita ti ũingĩre sacco ũtuĩke silent follower, nĩ ũingĩre na ũgagĩ participate ĩ, ũkamenya kwĩna ithomo ciabangwo, ũkeyumĩria, tondũ nĩ njũĩ gũgĩtana gĩthomo nĩ ũndũ ũmwe, andũ kwĩyumĩria nĩ kĩndũ kĩngĩ, na mũno makĩria ona gũikara ũgĩethaga motaro hakinya nĩ mũrĩmi wa ũrĩmi waku, tondũ ũrĩa ndakĩona they are ready gũkorwo me gũtarĩria ũguo, na mũno makĩria kuoya advantage kana gũ take advantage ya partnerships iria ciĩho, kana nĩ kũgũra ũragũra kĩndũ, kana nĩ ndawa ũragũra, ona kana hihi nĩ gũkorwo ũngĩgĩtia rũni ũgagĩkorwo ũgĩkĩoya na njĩra ya ũhũthũ. Na mũndũ gwĩtwo Evangelista Mbereiga, niĩ ndĩ member wa Thothaitĩ ya Iria and it's very good. Nĩ ngatho, ũcio nĩ kuma kũrĩa mwena wa Ndũnyũ Njerũ. Arĩmi nĩ bata mũno makorwo magĩgĩka ũndũ ũcio. Nĩngerie mũhotani witũ nake cekeri ciake harĩa thĩinĩ wa 555108, ũcoke wĩkĩre ndemwa K na ũkorwo ũgĩkĩ I mean, wekĩra ndemwa K ũcoke wĩkĩre amount, which is ciringi ciaku 99 na 1000. 555108, wĩkĩra ndemwa K harĩa thĩinĩ wa account yaku na ũgekĩra gatagatĩ ga ciringi ciaku 99 na 1000. Tũna mũndũ ũgwĩtwo Richard Njoroge, nake agakĩhotana cekeri ciake. Nĩ wega tũkĩranĩrie nake. Richard, wĩ mwega? Hello. Good morning. Morning too. Ũhoro waku, wĩ mwena ũrĩkũ? Ndĩ haha Rwaka. Rwaka kũhana atĩa? Gũtirĩ na rũru gũkũ, no kariũa karokire. Nĩ wega, no mũikarĩtie? No tũikarĩtie to kũng'ang'ana na mũtũrĩre ũguo. Nĩguo ũrabatara. Ĩĩ, nĩ ũguo, o ũguo wĩikarĩte, tũikare o ũguo. Nĩ kũu nĩkĩ wĩkaga? Nĩ ngoragwo na kĩrĩa ya matunda ĩ. Ngagĩra matunda na wholesale, ngoka ngendia. Wonderful. Ha harĩa ha 555108 nĩ wĩkĩrĩte kĩmanjĩka? Ĩ, hau nĩ ngwĩkĩrĩte. Wĩkĩrĩte cigana? Ngwĩkĩrĩte 5, no thaa ici ona tũkĩaria nawe rĩ, ngĩrĩ na 19,000. Wĩ kĩmanjĩka mondo. Rĩu ndĩnacio na ona nĩ 5 rĩ. Ndikĩondete kamũrigo kangĩ nĩ ũndũ wa mbia mbia ndĩragĩke atĩ ndĩrarĩ o wega. Nĩguo. Ĩni. Congratulations. Thengiũ na mũrathimwo. Onawe Na andũ taguo no kũu nĩ ndona nĩ ma nĩ ndetĩkia. Nĩ ndetĩkia tondũ ndirĩ ndarĩa. Nĩguo. Ĩni. Na ũgĩtinde wega. Aya, nawe taguo. Aya, rathimwo. Aya. Right, tũragĩcokeria gũkũ thĩinĩ wa Kameme TV. Twĩna mũndũ ũgwĩtwo Dr. Machero, tũraria ũhoro wa arĩmi na thuthaitĩ. Ririkana nĩ mũtaaramu wa mbeca, koguo agĩgũtarĩria nĩ aragũtarĩria moguni marĩa ũngĩkorwo ũgĩkĩona. Na rĩu ngwenda tũrore mũrĩmi ũroria nĩwe kaingĩ tũkoragwo twĩ doubting Thomas, nĩ twendaga kuona nĩgetha tũgakĩmenya mũndũ aiga cigana ũna rĩ, interest ĩgũka igana ũna o mwaka, nĩgetha tũkorwo tũgĩgĩtaũkwo, twambe tũgĩkorwo tũgĩkĩona in terms of benefits kũrĩ mũndũ wĩ thĩiniĩ na hiyo na mũndũ wĩigĩte mbeca ciake kĩmanjĩka kĩnene rĩ, ũrĩa angĩkorwo agĩkĩgunĩka over time. Na waiga interest cikoragwo ciĩ nĩ monthly ĩkoragwo? Interest ĩrĩa ũraheo rĩ, nĩ annual. Okay, nĩ annual. At the end of every year. Ti 12% o thothaitĩ rĩ. O thothaitĩ ĩna interest rate ciayo. O ciayo, I get you, okay. Ũgũkora kũrĩ sacco ĩmwe ĩraheana 5%, ũgakora sacco ĩngĩ ĩraheana 15%. Na nĩkĩo njugire ũkĩingĩra ũkamba ũkarora andũ aya maheanaga rate ĩigana atĩa, ĩ nĩgetha ndũgakĩiga mbeca hau na gũtirĩ kĩndũ ũrona. Taramu ambia haya manjĩraga atĩ rĩu wakĩigana interest ĩ thĩ wa inflation rĩ. Exactly, nĩkĩ ũreka? No kũhorania mbia. No kũhorania mbia. So no nginya ũrore. Inflation harĩa ĩkinyĩte. So interest nĩ Inflation different. thaa ici ĩ what percent? Maraugire nĩ 2.5. Inflation? No ĩrĩ 2.5 rĩ, ona thaa ici nĩ ũngĩũĩ. Definitely. I'm like, where? Katwe bũrũri ũngĩ, katwe Uganda. No to nĩguo maraugire noguo tũgũikara. Inflation maraugire 2.5? Ĩĩ. Okay, ciume nene. Okay, the last time I checked yakĩthiĩte mũno, yakĩambatĩte biũ. Tũkuona. Yagĩthiĩte biũ. Tuone. Ĩmire kũrĩa yarĩ rĩ, kana nĩ ndahĩti. Ndĩathiĩte naĩ, nĩ thiĩte yambatĩte. Kabisa. Hai. No reke tuone mwaka ũgĩthira rĩ, Ũrĩa harĩa tũgũkorwo harĩa tũrĩ. tũkũhingĩra mwaka. 2.5. Ĩĩ. Ona ndakĩaga gwĩtĩkia nakuga gũkuga kĩndũ 5%. Koguo o sacco nĩ ĩrĩ O sacco, o sacco rĩ, nĩ ĩrĩ interest rate maheanaga at the end of the year, no kũdipendaga na rĩrĩ nĩ mbeca cigana monjorithia, tondũ mũngĩkorwo mbeca mũronjorithirie nini rĩ, mũtingĩkĩheana 15%. No mũkorwo mũronjorithirie mbeca wega biũ mwaka ũcio, rĩu mũrona kĩ higher interest rate. Ĩĩ, ũguo nĩguo gũthiaga. Ĩĩ. So it's not standard. Nĩngwenda rĩu tũkĩrore kĩndũ gĩgwĩtwo interest icio kana moguni mau, na tũrore in terms of numbers, tondũ makiugaga numbers don't lie. Nĩ wega tũkorwo tũgĩkĩrwo haha thĩinĩ wa screen citũ nĩgetha tũrore we wĩigĩte o hihi tũkuona nĩ ũkuoya rũni, no nyende ũgĩtũtarĩrie ũrĩa ĩkĩhana, ũrĩa tũrona thĩinĩ wa screen citũ rĩu. Nĩguo. Ah, ta rĩu reke tuge number one, ũngĩingĩra thĩinĩ wa sacco rĩ, na ndũrahoya mbeca rĩ, ndũrakomba mbeca thĩinĩ wa sacco rĩ, number one, ndũreteithia na ndũrateithia sacco. Ũcio nĩ ũndũ ingĩ wa mbere ingĩenda mũndũ amenye. Angĩkorwo ndũrakomba, ndũreteithia na ndũrateithia sacco. Gũtirĩ mũndũ arateithĩka. Gũtirĩ na ũndũ ũkĩingĩra sacco rĩ, wa mbere ũbataire wĩteithie. Waingĩra sacco nĩgetha ũteithĩke. Ndũnaingĩra hau ĩ nĩgetha wĩige o mbeca cikare ha hau Cikare ũguo. hau. So waingĩra sacco rĩ, tũ encourage-aga andũ, waingĩra sacco, komba mbeca biũ, komba mbeca biũ, nginya andũ marigwo kaĩ mũndũ akombire Karĩ atĩa. o gũkomba. No nanya nĩwe ũreteithia. Ah, rĩu haha ngũrutĩte example ya andũ atatũ ĩ. Mũndũ ũmwe wĩtagwo John, ũrĩa ũngĩ Mark, na ũrĩa ũngĩ wĩtagwo Mary. Illustration ĩyo ndĩraheanaga Mazao na Sacco mũthenya ũngĩ, ngĩgeria kũmonia atĩrĩrĩ, ah, ah, ũngĩkorwo wĩna rũni, ũrenda wĩna ũrenda kuoya rũni rwa 100,000 ĩ, na ũrenda gũthiĩ kũrĩma, na ũheo loan interest ya 12%, waheo loan interest at 12% rĩ, then ũcoke ũkorwo nĩ ũraheana kĩ nĩ ũrarĩhwo interest on that amount ya mbeca icio. Rĩu mbere ũheo rũni rũu rĩ, no nginya wambe wĩyũrie atĩrĩrĩ, nĩ mbeca cigana ũigĩte as deposits Okay, thĩinĩ wa sacco ĩyo. Thĩinĩ wa sacco ĩyo. Rĩu ngaheana example ya andũ atatũ haha, John na Mark na Mark na Mary. Na Mary. Rĩu andũ acio atatũ rĩ, ũngĩmarora rĩ, ũmwe rĩ ena deposit ciake 100,000. Ũcio rĩu nĩ Ũcio nĩ John. John e mbere. John e mbere. Nĩ ebangĩte ũcio na ndarenda guarantor ya mũndũ. Ũcio rĩ, athiĩ kũu auga, ndĩna mbia ciakwa haha ĩ, no ndirenda mũnjokerie, ndĩrenda mũhe Mũhe rũni rũni. on that. No ũyũ ũngĩ Mark rĩ, ena ngiri 50 peke yake as deposits, na Mary rĩ, ena ngiri 25. 25. No sacco ĩno rĩ, ĩheanaga times 4. O maita mana. Maita mana. Rĩu akora aheana maita mana rĩ, John rĩ, nona ndakwenda guarantor haha, twandĩkĩte "guarantors needed to get the loan approved", eh? Haha John rĩ, ndarenda guarantor wa mũndũ. Ndarabatara. We ikaraga man solo. Tondũ igana rĩake sawa. nĩ rĩkĩmũiganĩte. Akĩiganĩtie wega mũno. No na angĩenda kuoya rũu rwa makĩria hau nĩ egũbatara. Angĩenda kuoya Angĩenda nginya 400 rĩ, nĩ eligible tondũ agwetha guarantor. No rĩu haha rĩ, Rwa igana nĩ bata aiganĩtie. wake rĩ, ũrarĩ 100. Ũcio akua 100,000 rĩ, ah, rĩu mũndũ gwĩtwo Mark rĩ, nĩgetha ahote kuona guarantors rĩ, akwenda o guarantor ta erĩ, Erĩ. O mũndũ ngiri 25 25. Rĩu nona harĩa Nĩgetha hetagwo ikabane. Common board. Kĩo ndameraga, ũngĩenda gũka sacco rĩ, ũkamũrĩga team, ũke mwĩna andũ atatũ. Mũgũteithĩka. Woka wĩ wike rĩ, ũgũka ũkore andũ ũtoyaine nao, rĩu mũtigũteithania, no ũkai mũrĩ as a team. Nĩkĩo Ona nĩ megwĩtigĩra gũkũgaranta andũ matakũĩ. Exact. Akorwo mũrĩmaga inyuĩ mũrĩmaga ng'ombe rĩ, Ũkai nĩ hamwe. muoyaine dairy farmers mũrĩ igana, ũkai. Na nginya society icio cia dairy farmers rĩ, nĩ ci encourage andũ kũingĩra thĩinĩ wa kĩ sacco kana ma establish sacco ciao. Tũconsultaga maũndũ mau mothe nĩgetha mahote gwĩka atĩa? Ah, gũteithĩka kũ grow na sacco. Rĩu ũrĩa wetagwo Mark rĩ, akwenda o guarantee rĩ, o mũndũ ngiri 25 25. Nĩwona nĩona 100,000. Na ũrĩa wĩtagwo Mary rĩ, Mary nake arenda guarantor tana, o mũndũ ngiri 25 25. Ona no one guarantor ũmwe. Angĩkĩona ũmwe wĩna Wĩna 75 75. rĩ, e sawa. E sawa. Kana hihi erĩ. Kana erĩ. Rĩu nĩ ũkũdepend na ũrĩa arenda, ĩtiguo? Rĩu rĩ, at the end of the day rĩ, othe nĩ mona rũni rwa 100,000. No othe rĩ, deposit ciao, hinya wao ndũiganaine. Na nĩkĩo gũteithagia wĩtagwo unity is strength. Eh? Harĩa ũrĩa Mary ena ngiri 25 na John ena 100,000, no othe nĩ makũ access the same loan amount ĩrĩa othe makwenda. No rĩu ũngĩrora interest ĩrĩa makũrĩha rĩ, makũrĩha interest, John akũrĩha interest ya 6619. Every one of them makũrĩha O the same mũndũ o interest. wothe O mũndũ o equal, mũndũ. Rĩu ũcoke wĩyũrie atĩrĩrĩ, angĩkorwo sacco ĩyo nĩ ĩkarĩha 8%, ndĩroire nĩ standard figure. On Assuming 8% nĩo makarĩhwo on deposit. Deposit kĩrĩa ũigĩte. Kĩrĩa ũigĩte So kũ. 8% of 100,000, 8% of 50,000 na 8% of 25,000. Tondũ icio nĩcio deposit ciaku. Okay. Rĩu nona interest ĩrĩa akũnyita from the sacco. John akũnyita 8,000. Mark akũnyita 4,000. Na Mary akũnyita ngiri Ngiri cigana? igĩrĩ. Igĩrĩ. Nona mbeca icio arĩhwo interest on deposit, ta gĩcoka wĩrũrie atĩrĩrĩ, arĩhire loan interest mbia cigana? Nona ũrĩa mũndũ Ah, ateithĩkaga. Ona nĩ athondeka baita. Rĩu rĩ, mũndũ ũyũ Mũndũ nĩ wetwo John tathire e mbeca-inĩ. John e mbeca-inĩ. Akĩrĩ na 2,000 na kĩndũ igũrũ. Ena 2,000 Na 600 igũrũ. Okay. No wateithĩka. Nĩwe. Nĩwe Nĩ wateithĩka John. tondũ nĩ akombire mbeca, ndanaikara ũguo. Rĩu ngiri icio igana rĩ, nĩ tacionire na zero interest rate. True. Mary nake rĩ, nona interest yake nĩ yacoka thĩ, koguo arĩha kĩ? Arĩha ngiri. Arĩha ngiri ta igĩrĩ ũguo. Yes. Ĩĩ. Nake mũndũ Mary arĩha, ĩĩ, yes. He column ĩ harĩa thĩ biũ ĩtaroneka wega. No ũngĩrora wega rĩ, ũkora nake ũyũ Mary rĩ, arĩha 4,600. Ndwona? Nĩ anyihanyihĩrio. Nĩ anyihanyihĩrio. Ona rĩu that is all saying, ũngĩikara ũtagũkomba mbeca sacco-inĩ rĩ, ndũreteithia. Kaba ũkombe igagũteithia. Mũndũ ta John rĩ, nĩ maũndũ maigana angĩka? Maingĩ mũno. Maingĩ mũno. Ona makũmũhe mbeca nyingĩ gũkĩra kĩ? Gũkĩra mbeca icio. Na nĩ mũndũ akiugaga period of time rĩrĩa kwenda kũrĩha rũni rũu. Ĩĩ, mũndũ akiugaga rĩrĩa kwenda kũrĩha. True. Mostly tũthiaga up to 4 years. 4 years. Ĩĩ, Na so na no ũngĩrĩha ngiri mbere the igana. better. Ũngĩrĩha mbere the Ũngĩrĩkia better. mbere the better. Yeah, the better. No ũngĩthiĩ mĩaka 4, ũthiĩ mwaka ũmwe, ũthiĩ mĩeri 3, nĩwe ũkuga nĩ ũkwenda kũrĩha na mĩeri ĩigana atĩa. Yes, koguo Icio ĩno nĩcio nĩ benefit cia sacco. Explanation njega mũno. Koguo waiga mũndũ wĩ sacco-inĩ, angĩkorwo ndaroya rũni, ndareteithia na ndarateithia sacco. That's the whole purpose, main purpose ya sacco nĩ ũige deposit ciaku, ũcoke ũhote gũcirutithia wĩra na njĩra ya kuoya rũni. Very good. Sacco nĩ ĩgũteithĩka. Nawe Nawe nĩ ũgũteithĩka. ũteithĩka. No ũngĩaga gwĩka atĩrĩ, kũborrow rĩ, ndũrateithia sacco. He ũndũ wa gweta in terms of consulting andũ makĩenda kũiga sacco, tondũ angĩkorwo mũkire aingĩ na andũ magĩkorwo makiuga mena common bond, ũcio nĩ ũndũ wĩkaga? Ĩĩ, mau timo njĩkaga. Ĩĩ, nĩ mũno mũno ndangũrire thomithagia Catholic University. Nona mathabu Ma ma mbia, finance, ma mathabu mbia. ma mbeca. Tũthomithagia mau. No at the same time nĩ twĩkaga research and consulting. Rĩu maũndũ mau mothe nĩmo twĩkaga. Ũngĩenda rĩngĩ kũ establish a sacco, na ndũĩ ũkwambĩrĩria kũ na ũkũrĩkĩria kũ. Mau nĩ maũndũ twĩkaga. Ĩĩ, mau nĩ maũndũ twĩkaga. Ĩĩ. He kaũndũ ndiganĩirwo ĩ. Sacco rĩ, ũrĩa yonaga mbeca nĩgetha ĩkũhote gũkũhe 8%, ĩrutaga mbeca kũ? Ĩrutaga kũ? Sacco ciothe rĩ, the first purpose nĩ gũteithia member. Ũcio nĩo the original purpose of a sacco. Ti gwĩka maũndũ mangĩ. Ona mũkĩneana maratathi kũrĩ kũrĩa maneanagwo acio O kũrĩ- maregistaga. Ĩĩ, no nginya purpose ĩyo ĩkorwo ĩho. Ĩĩ, nĩ member ateithĩke. That is the original purpose. Nĩ ũngĩthiĩ biacara ingĩ rĩ, the original purpose nĩ mwene Make pro, kana kũ make a make profit. Ĩĩ. No sacco rĩ, it's a different ball game Ball game altogether. altogether. Nĩ member ũrenda gũteithĩka. Mũrĩmi ũcio rĩ, nĩ ateithĩka. Kana member wa sacco, in whichever Na nĩkĩo space you are in, nĩ relationship ateithĩka. ĩmnachagwo unlike thĩinĩ mwena wa bengi where it's very transactional. Very, very transactional. Na nĩkĩo in finance tũmabundithagia kũrĩa Catholic University tũkameta atĩrĩrĩ, all the time build on your social capital. Nĩgetha ona ũngĩenda gwĩka kaũndũ mũrĩ na that common bond rĩ, build your social capital nĩgetha ũkorwo ona ingĩkũ approach ũmũthĩ rĩ, nĩ ũkũndeithia ngwĩre, guarantee, ihenya ihenya, ũcio mũnengere ihenya ihenya. Mũgĩkũyũ arĩ mũũgĩ akiuga andũ nĩo indo. Andũ nĩo indo. Na rĩu nĩkĩo sacco iteithĩkaga na ndeto ta irĩkũ Na ndeto icio. ta No rĩu icio. sacco ĩkaga ũguo rĩ, tondũ nĩ ũkũrega gũkomba o ta ũrĩa tũgĩkaga maita maingĩ, rĩngĩ ndũreria, ndĩrakomba ciake, reke cikare hau ikandeithia gwĩka atĩa? Tondũ nĩ ũkũrega gũkomba mbeca icio rĩ, rĩu sacco ĩkaga ũguo, ĩkoya mbeca icio, ĩgathiĩ ĩgatwara kũndũ ĩtagwo money market funds. Oh, makaigithia. Ĩgathiĩ ĩkagũra bonds, ĩkaigithia na kũu. Nona ĩka earn more interest. Money, okay. Na nĩkĩo ĩgũkũhota gũkũrĩha nginya 12%. Percent. Tondũ to gũkombithia ĩrakombithia, nĩ ĩra invest. Okay. No marathondeka So mbia nĩ ngwendaga onao. andũ mahote Andũ kũmenya ũguo, mataũkwo ũguo. nĩgetha mataũkwo marigwo atĩrĩ, sacco ĩno ĩrutaga mbeca kũ nĩgetha ĩrĩhe 15. Ai, ndĩrona ta sacco ĩno rĩ, ta matũiye, ta Tarĩ mekaga wabu. maũndũ mangĩ ma ungumania. Ti maũndũ ma ungumania, nĩ gũkorwo atĩ nĩ mara invest mbeca icio in different places. Ĩĩ. Wow, nĩ ngatho mũno. Ngwĩciria hau nĩho tũngĩkorwo tũgĩgĩtirihĩra hau. Na hihi mũndũ angĩenda gũkorwo agĩkuona na njĩra ĩmwe kana ĩngĩ nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte, angĩkuona kũ? No ũkĩmere. No anyone LinkedIn na ndĩrĩ o nginya Facebook-inĩ. Ĩĩ. Wĩtaga atĩa kũu? Dr Joseph Macheru. Dr Joseph Macheru. Ĩĩ, Dr Joseph Macheru. Nĩguo. Ũngĩnjetha kũu rĩ, Ehe. nĩ ũkũngora kuo. Nĩguo. Ĩĩ. Wĩna andũ ũngĩenda kũgeithia erĩ atatũ ũguo? Ndũmengeithi. Matigakiume haha makũrie atĩrĩrĩ. Eh? Eh, Eh. rĩu- Kana maiganĩre magĩthĩke cia mwathani. Mageithĩke cia mwathani. No ngĩkĩgeithie my dad na my mom kũrĩa Nĩguo. Nyahururu, Okay. ah, handũ hetagwo Mairĩ-Inya. Nĩguo. Na mũtumia wakwa akĩrĩ o gũkũ Nairobi. Nĩguo. Ndĩkĩmageithie marĩ othe na Nĩguo. andũ arĩa tũkĩrutithanagia nao wĩra othe rĩ, Nĩguo. ah, ndĩkĩmageithie ndĩkĩmere reke tũingĩre thĩinĩ wa sacco tũteithanie ithuothe Yeah. nĩgetha tũhote gũkũria bũrũri. Nĩguo. Thank you mũno. Ah, rĩu relationship nĩ njega wahota Relationship. kuma hau ũke tũiye TV-inĩ. Eh. Thank you very Agree. much. Thank eh. you so much. No agĩcoka Eh. kũrĩa university tũgeithanĩrie mũno. Nĩngũgeithania kũrĩa Na Catholic kũrĩa mwena University. wa mazao. Ĩĩ, na Ona mazao ũmageithie mũno na Afya makĩria. Sacco, yeah. Right, eh, mwĩrori wa Kameme TV, reke tũgĩkinyie hau. Nĩ wakĩigua icio nĩ ciĩgiĩ kĩndũ gĩgwĩtwo ũrĩmi na mũno makĩria mũrĩmi kũgunĩka rĩrĩa kũingĩra mwena wa thothaitĩ. Tũgũkorwo tũgĩkinyũkia ikereka rĩu rĩngĩ na tũkĩaria ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo biacara rĩ ciĩgwĩtiria atĩa mahinda maya maritũ maritũ kĩ-economy. Nĩ ndamaka mũno ndaigua atĩ nĩ twerĩtwo inflation ĩthiĩte 2.5, but gweterera nĩ kwega, ti kũinaina. Maybe mwaka ũgĩthira tũtigĩtie thikũ ingĩ nini mũno twahota gwĩkora hau, which is our wish, by the way. No anyway, nĩ tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na mũndũ ũgwĩtwo Regina, Dr Regina King'ori, onake nĩ tax expert na nĩ passionate mũno hakinya nĩ maũndũ ma biacara, nĩgetha atũtarĩrie ũrĩa biacara igwĩtiria moritũ ihinda-inĩ rĩrĩ. Tũgĩthiaga na mbere harĩa thĩinĩ wa 555108, gwĩkĩra account name AK na gwĩkĩra gatagatĩ ga ciringi ciaku 99 na 1,000, ũgacoka ũkehotanĩra mbeca ngiri